Gwĩka wa mbere thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro ĩ, Proverbs chapter 30 verse 24 to 28 ĩ, twĩragwo he nyamũ inya cikoragwo na ũgĩ mũingĩ mũno, na nyamũ ya mbere ĩkoragwo ĩtagwo an ant, ithuĩ tũmĩtaga kana nĩ mũthũa na Gĩkũyũ. Nĩ kahotaga kwĩharĩria. Thuraku. Ĩ, nĩ thuraku. Nĩ kahotaga kwĩharĩria hĩndĩ ya summer, rĩrĩa winter ĩroka, rĩrĩa kwĩna riũa gakeharĩria hĩndĩ ya mbura. Ũguo wĩ mũndũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Angĩkorwo kau kanini ũguo nĩ gakũhota gwĩciria ĩ, wĩharĩrie. Ũndũ wa kerĩ nĩ gwĩ position. Mũndũ aroraga mathĩna marĩa enamo, ũkona atĩrĩrĩ, thĩna ũcio wĩnaguo ĩ, wĩ haha meciria-inĩ maku, tondũ ingĩaugire niĩ atĩ ndikũhota kumagara ĩ, ndingĩahotire gũkorwo harĩa ndĩ. Mũndũ ambaga kũrora na meciria kũrĩa arathiĩ, no ti harĩa ũrĩ. Ũkahota gwĩ position, ũkahota gũkorwo na kĩroto gĩaku. Ũngĩrora gĩtore ĩ, na nĩcio ci kũrĩa gwitũ ĩ, gĩtore gĩkoragwo ĩ, gĩakaga nyũmba yakĩo mahiga-inĩ, tondũ nĩ kĩmenyaga atĩrĩ, niĩ ndirĩ ihenya na ndirĩ kĩ na ndirĩ hinya wa kũrũa na thũ ciakwa. Ũguo we ũmenye atĩrĩ, ndũrĩ na hinya wa kũrũa na thĩna ũcio, no wĩna ũgĩ wa gwĩka atĩa, wa kũrũa na thĩna ũcio, ũgoka kĩroto gĩaku harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka. Ũndũ wa kana ĩ, ũndũ wa gatatũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ĩ, nĩ gĩtono. Gĩtono nĩ gĩkoragwo gĩ very gĩtihotaga kũmbũka, no nĩ tugaga nĩ kĩhotaga kũhũpa kũringana na ũtuĩria wakwa, tondũ nyamũ icio nĩ ciheaga hinya thĩinĩ wa ngoro yakwa ĩ. Gĩikaraga thĩ gĩkarora mahuti makĩinaina. Rĩu mahuti maina, gĩkamenya rũhuho nĩ ruoka. Ũguo kĩrĩa gĩkaga, kĩrũgaga igũrũ, gĩgakuo nĩ rũhuho. Harĩa kĩrĩkinya kĩo gĩtiũmbaga, nĩ kũgwa kĩgũaga na gĩkenderea na kĩ na thabarĩ. Ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, rora opportunity iria cigũthiũrũrũkĩirie, ũtige kuona thĩna, ũmenye ũyũ no akũrute haha agũkinyie harĩa. Ũndũ wa kanana, nĩguo wa mũico ĩ, nĩ gĩtagwo nĩ producing yourself, kwĩruta ũrĩa ũrĩ rĩu, tondũ thaa ici nĩ hĩndĩ ndĩrahota kwĩyũnũra. Ũhana ta gĩbũbũĩ. Gĩbũbũĩ gĩ thiri nyingĩ mũno, kĩ maitho manana no gĩtionaga wega, na kĩ magũrũ manana, macio nĩmo magĩteithagia, nĩ makoragwo na senses. Ũguo hau ũrutani ũcio ũrĩa ndĩwonaga hau, na ũrĩa ingĩra mũndũ nĩ atĩrĩrĩ, ũtige kuona kũrĩa ũrathiĩ na maitho maku marĩa ma physical eye, tondũ nĩ ũgũkua ngoro na ihenya. Ũtige kuona na maitho maku atĩ ndũrĩ kĩratũ kana wĩ mũhũtu kana umĩte thĩna-inĩ. Wone na ngoro yaku wĩ mũndũ mũtongu mũno na wĩ kũrĩa ũthiĩte na nĩ ũkũhota gũkinya. Ũndũ wa kerĩ, gĩbũbũ ĩ, ũngĩthiĩ wethe gĩbũbũ State House kana White House ĩ, no ũgũgĩkora, no gũthiaga atĩa? Gĩkuaga na magũrũ makĩo, gĩgetwara kũu. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ success ĩrĩ gũkora harĩa ũrĩ. Thĩna nĩ ũgũgũkora harĩa ũrĩ, no success ndĩrĩ gũkora harĩa ũrĩ. We nĩ ũkuma kĩ thĩna-inĩ ũcio, tondũ already ũrĩ onaguo. Ũcoke ningĩ ũmenye gĩbũbũ ĩ, gĩkoragwo na cobweb, gĩthiaga gĩgaka cobweb handũ. Ũngĩtheria cobweb ĩyo ĩ, wauma nja ũgĩcoka ũkoraga gĩgĩaka. Ĩrenda gũkuonithia atĩa? No matter how people they disappoint you, no matter how you give up, no matter how everything's work against you, attitude yaku kana hinya waku ĩ, wagĩrĩirwo nĩ kuma na thĩinĩ waku. Na nĩho njĩraga andũ, success is not on you, success is in you. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ anyonaga ndĩ cokora ĩ, hĩndĩ ĩyo njogu wanjoire ndĩ kamũndũ kanini, itoĩ ĩrĩa kana ĩteo ĩ, na itoĩ kana no njemanie na mũndũ tawe ĩ, na nginya ũmũthĩ ũtũrĩte wĩ mũrata wakwa na mentor wakwa ĩ. Korwo nĩ ndeirire ĩ, ndĩmenye atĩrĩrĩ, atĩ ndĩrona ngĩkĩra nguo ndembũkangu, ndingĩhota gũkeka atĩa, ndingĩhota gwĩciria. No ũrĩa mũndũ anyonaga na nja ĩ, nĩ ũguo nĩ kamũndũ gaka gatirĩ bata, no he kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, na kĩu nĩkĩo mũndũ athikagĩrĩria, na nĩkĩo mũndũ arĩmagĩra, na nĩkĩo kĩonagwo nĩ andũ nĩgetha mahote gũkuoya igũrũ magũtũma ũkinyũkithie ikinya rĩrĩa rĩngĩ. Ĩĩ.